Tulikuta huu mgonjwa anaitwa economy ya Kenya akiwa ICU. Na nyinyi mnajua mmekuwa na wagonjwa. Hakuna mgonjwa anaweza toka ICU aende direct mpaka nyumbani. Nĩ mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arĩ igongona-inĩ rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Embu agĩtarĩria ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrahũrana na njĩra ciothe gũcokereria bũrũri ũyũ ũrĩa warĩ rĩrĩ nao akenya magĩte mwĩhoko na ũtongoria wa thirikari ĩno nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre hamwe na nyongerera ya magoti na gĩcunjĩ kĩnene. Kwa sawa. Sasa hii uchumi tulikuta ICU, tumerekebisha ikaenda HDU, tumeng'ang'ana sasa iko kwa ward. Ikifika mwaka ujao ataenda nyumbani. Mguwe na imani na lazima tueleze watu ukweli. Na nĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhe Akenya mwĩhoko, Gachagua augĩte nĩahotete mbara na tũrĩa nĩme twa kahũa kũrĩa mũrĩmi wa kahũa arahinyĩrĩirio gwa kahinda karaya na gũkinya kwenda gũkamunya. Rigathi akiuga birioni itakũnyihĩra inya nĩ iheanĩtwo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ na kwarahũrĩra mũrĩmi wa kahũa gĩkeno gĩa tene. Kwa sababu hatuwezi wakubalia. Juzi tumetoa 4 billion na nimekubaliana na wewe, nitamwambia minister hizo pesa wachilie immediately kwa sababu pesa iko. Pesa iko na tunaendelea kutafuta soko. Nilikuwa Jerumani, nilikuwa Belgium, nilikuwa Colombia, nitaenda Ethiopia. Tunaendelea, msikuwe na wasiwasi. Na kĩo-inĩ gĩake gĩa gwethera mũrĩmi wa kahũa thoko nĩatabanĩtie macera mabũrũri-inĩ matiganĩte ica bũrũri-inĩ wa Belgium akĩendekithia ndarĩ araikia moko kuona nĩerĩgĩrĩirwo gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia gwetha mĩaramano ya thoko ĩno gũkũ nake bũrũri wa Kenya bũrũri-inĩ wa Ũhĩndĩ agĩtanywo kũmĩandandũra nginya bũrũri-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ andũ makĩria ma bilioni 1. Pia yule anaenda India nimemwambia aende huko atutafutie soko, na hao mabalozi wote wapya rais alikuwa na hawa kuambia waende watafute soko, na mimi pia nitawaita ndio tukubaliane tutafute soko ya mazao yetu. Kwa hivyo naguo mwĩhoko mũnene ũkĩocio harĩ Gachagua harĩ kũhũrana na kũhukia ndawa cia kũrebia njono na njohi cia ibango. Nĩeranĩire nĩekũrũmũra mbara ĩno rĩngĩ kuona kũrĩ na macibũ na makomishona a borithi magondere mao ya pombe, madawa ya kulevya tumeng'ang'ana, lakini machief wameanza kuregea kidogo na county commissioner. Nitawakaza, tawakaza kabla hii Christmas kwa sababu hatuwezi kubali. Mwena-inĩ wake gavana wa Embu Cecily Mbarire nĩatũgĩirie thirikari ya Kenya Kwanza akiuga nĩmagarikĩire kaunti ĩno birioni 250 cia gũkinyanĩria waki wa thoko kaunti-inĩ ĩno. Hapo mmetupatia 250 million. County government na sisi tukatoa 250 million. Your Excellency, kazi inaendelea, contractor kwa site, tunangoja iishe, and we'd like you to come and look at the work that is going on.